na rushini rwega tukamugeithia karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV matanya makwa ati haria hothe muraturira muri thayu tagu Michael Njenga na o rushini na o muthenya ni njuga ni thayu na ucio niguo twagirwo ni gukorwo tukiiga handu hothe bururi uyu waruma rushini ro muthe twina ndagitari Kinuthia Njenga. Karibu sana daktari. Asante sana Mike. Ni ndio kuo wega no uhoro wa gukirorera maundu maya ma king'uki vaccine na maundu maria mangi nema na tukianjiriria rucini ruto athamu ni drona ni tukwirite andu ni tukwarithia ona ciegie higo ne reke twanjiririe na janjo. Yes, ndagitari janjo ni kinyite handu ukaigua ndeto nyingi muno cia nginyanirio aya makauga o ni twaigua ndagitari Nyathi Okibe mena Njoroge haria makianiririo horo ucio hihi tareke twanjiririe na wega wa ukuru mundu akithecwo janjo eno na ni magutikire kindu gitakire side effects yacio. Yes, na unene wa side effects no nene wa wega wa janjo eno nikiyo kiaga muno Mike na nyambe njire andu aitu rekeni tucokage thutha rekeni turorage haria tumite niguo tukamenya haria twerekeire. Murimu uyu wa king'uki kia covid ni kindu kigeni muno ni murimu utaninite mo actually wiki ino niguo tukunina mwaka kuma riria murimu uyu waigarire bururi uyu I think wari mweri 27 na ungirora thi yothe andu milioni 2.7 me kindu ni makuite matongoretio ni America makiria ya nuthu milioni. Mwaka mugima ona gutire kambuni yugite no ithondeke dawa, gutire kambuni yugite no ehota kurigiriria. However kiria tuwi ni ati vaccine no yo jireria ona turwe ona twike atia ici ne gaitairia nduru ni vaccine no yo gututeithiriria na vaccine ni cianjirie guthondekwo kambuni ni nyingi andu itugutire gwiciria ri tore kigwetwo ni mako makimenya ri kurikiriria atia na kiria andu itumagirwo ni kumenya vaccine ici ri o kambuni ukana data yayo na vaccine ici ni igeragirira hari process ya ku approval he process igereiro magerero na mabururi ne mahuthirite to king'uki gioka mabururi ne macokire makigia na kiru tita covid nationalization okoni Russia Colorado wa America Colorado wa Africa Colorado na kwale either tuthie through area etagwo approve to ni World Health Organization kana na FDA Food and Drug Administration ya America kana hihi tugithie kundu ta Russia aria maugire ithu tutigweterera approve ona China noguo maugire Sinovac yao tutigweterera approve eno tuneane maratathi no twanjie kuhe andu aitu already ni mari na data njiganu ya konania nyamu eno ni safe na nyamu eno ni effective hari ku prevent. Thirikari to yathire through area goreiro iromereirwo jerere approve area etagwo the World Health Organization na FDA makio eno retwa AstraZeneca na Oxford na ndu ni maraheo ndeto nyingi ungirora kuma mwaka muthiru ni gukite njira ng'eni cia guthondeka vaccine tene kwari matumbe nimo mahuthagirwo virus igaikio hau ika multiply then process igathi na mbere riu kuma last year technology ya computer technology ya DNA niyo irahuthirwo. AstraZeneca ino yathire mahuthirie different approach gukira kambuni ta iria cia US tondu AstraZeneca ni maroria makiona okorwo ni tukwenda kunyita the bigger portion ya do the other no nginya tuthie mabururi ta Africa mabururi maya matari deep freezers iria irathia negative 20 degrees Celsius kana 70 tondu storage actually ungiririkana kodo ta Pfizer maki launch ne gari ciokaga ciena ma deep freezers kuria Portage Michigan makawa ya dawa mathiete tondu storage yayo ni very sensitive so AstraZeneca kiria yekire yaugire tungiuka na approach ituri nyamu eno no igwo mieri 3 fridge ri ya kawaida ri then ni tukuhota guteithiriria andu na makiuga o matirenda guthondeka mbeca. Ungirora from the word go kuma hari vaccine ino ta kambuni iria ingi ungirora ta ya Pfizer no mariuka kindu $20 pa janjo na ya ni kindu $3 nginya $7
what they did maoire nyamu cietagwo chimpanzee. Chimpanzee tondu iti-interactaga na andu na ni undu woguo ri no malaria system ni guikara njoi oria kurathie ni maricenjia ngikorwo vaccine ino ni kurehe resistant ni undu wa virus ino makia virus ino ya COVID-19 makimi inject kiria chimpanzee nini ma DNA ya chimpanzee mamioya makimi purify riu kiria no ikaga ri igingira mwiri witu ri iguthie kiria cell ni ka function unit ka mwiri na wona yaingira ithiaga ga convert RNA mwiri cells ineo ya mundu na igathie riu ikanjia process itairia cia Moderna na process itairia cia Pfizer. So process ni imwe ona ya ni mathire step imwe deeper ni matwiritio muno ni matwiritio gitwiria okoro he njanjo scrutinizitwo muno ni njanjo no ya AstraZeneca na Oxford to mabũrũri ta Norway, Iceland, Germany ugeririkana ni maranjitie kwamba kumihold ti kumiraga ni kumihold to ni kwari na concern he togo ni rarehe thakame go clot kumatagwa thakame na mabũrũri mau mothe meka research matwiria gutiri cases actually andu aria marathecwo njanjo compared na population iria ija itathecetwo risk factor na ni undu umwe so diri so wona vaccine ino na actually on ira deronire US ne maracenjirie efficacy rate yayo riu 76% tondu ira scrutinize wo muno tondu one maramirekereria in large numbers virus ri Mike did antibiotics igihuthika virus ni kugiririria na twatu guthondeka na homa iria tutuire tuthondeka kuma tene twika kindu gitagwo supportive care only supportive ni kugo kwa mundu ena fever aheo dawa ya kunina fever oko ni dehydrated ekirwo mai oko rwena ruo aheo dawa oko ni arakorora aheo so urageria dalili icio gucinina no nduranina na the same thing ni onekanite hari covid niguo the only way andu aria maheo njanjo ni maronania maundu meri na nimo nyamu itagwo silent study rekirwo UK nera kenia actually research world nera kenire muno one ironanirie andu aya viral load kana virus iria mundu atuika infected ri after kuheo njanjo ri ni iranyiha spread ya dalili ici spread ya murimu uyu hari andu aria mathecetwo ni irathie thi mini gutambia murimu ucio na andu aria marwara ri tondu ndikiri 100% ri ni matirathia ICU matirarwara murimu na se ururu wa murimu ucio ni urakorwo unyihitio fio so ukona andu acio at least ona immunity ya mundu ni iria urarwarite na ndathecetwo compared na immunity ya mundu urarwarite agathecwo ni ironeka at least wa heo njanjo noyo the way out ya gukorwo at least mundu protected kiria tutoi ni how long immunity no persist kana njanjo no guikara ngwenda kuria iguikara mwiri gwa kaida kaigana atia ideally makianjia maugite wona wathecwo riu ukunina mieri ingi mweri uthecwo ingi mabũrũri marathi wiki 3 ni marathi wiki 8 na especially kiria maragunwo ni ati waheo dose nuthu ino ingi yake ri uheagwo dose full no no tikuga ati ni ukugia dalili so tutire kambuni ona mwona iri US ya Pfizer Moderna cionete ni how long kiria mareciria ni undu wa strain ici roka ngeni ni undu wa mutation kana uria virus ino iraikare ki cenjie ki photocopy ri ni mareciria no gukorwo ici kuhiana ta njanjo cia flu iria icenjagio mwaka igacenjio mwaka na ringi ciahota gukinya handu tucitware regional okone Africa mona strain ino niyo ikuo igakorwo igicenjia but the bottom line vaccine iria ciekuo ni ira protect majority ya virus iria ya tene tondu andu magirwo ni kumenya ona twagia na strain ici teria ya UK B117 kana iria ya South Africa B315 andu acio tutire turani na strain iria ya tene na strain ici kurigana na ndomereri iraheanirwo ira ni ministry yogi wa mwiri marugire strain ici already ni cionekanite kuma January ginya riu strain ici ciere ni cionekanite guku bururi-ini yo yes iciekuo na especially na nikiorona murimu uyu ururu uyu wa third wave
kana wave ino ya gatatu ni mururu gukira wa mbere ni mururu gukira wa keri tondu strain ici ri kiria gitumaga to initiate kana research organization ciaje kurora niki ni ati virus ino ni uhigaga na yuhigaga maita meri. One, first of all, virus wendi wayo ti urage mundu ni one host ni one handu ikumultiply kwinyitirira no tondu ni rona maundu magicenjagia maundu meri. One is a spread igakorwo ni ya mutate undu ikuhota gutherema narua such that okorwo ni riera-ini ni iraikara na two virulent yaingira mwiri-ini ku multiply riu ni irahota ku multiply and in the process kiria ikaga ni twikaga ni ku kiria virulent ururu wayo ni gucenjagia actually ungirora to muthi Brazil ma compare last year na mwaka uyu riu ni mararia rais tene turaugaga andu anini matirakua ni murimu uyu Brazil riu ni recordete ni undu wa strain ici cionekanire kuo riu andu anini nio marakua gukira andu akuru tondu nyamu ino ni recenjetie ururu na igacenjia uria ra spread so nikio rona na riu icio korwo strain ciaingira concern ni igiri. One ni go spread na rua na andu itu mathaka ni megutorio ni murimu uyu. Two, AstraZeneca na I think Pfizer ni maugite ni marona hena some minimal hena strain ici ngeni ni ire na ka protection iraheo ni vaccine ino maenayo although ni maracokire kiganda kurora kana hihi ire strain ici roka no tucikave broadly no itiguka umuthi itiguka rucio but the best way ni iria ikuo tuheo kiria kiho reke tuhuthire kiu to tutire na any other way out noyo tu ogra bururi ta Israel niyo ire janjo cia AstraZeneca ni acokire kioya janjo I think ya China ne kicoke kioya janjo ingi cia Russia Sputnik na ni undu woguo ni mahotete ku immunize about 60% ya population na murimu uyu tungigakinya handu kuona no wanjia kuhutherema riu na wave ni cianjia guthie thi ni haria tugakinya mark ya at least 60% 50 to 6% population iwe korwo hetwo janjo niguo gitukania na aria magite kindu twitaga hard immunity iria ya kugia murimu ri then riu transmission ni gukorwo ethiete thi so bururi wa Kenya wina 46 million tutakinyite 25 million there about no nginya murimu uyu korwo githiururuka no nginya andu aitu memenyerere. Namba itu ya SMS ni 2288 ndrona already andu nimajitie gutuma SMS yao daktari wakuga hello daktari na Mike ndiraigua andu aria mena allergy ya matumbi matirathecwo riu andu megwika atia ni allergy ri kutangithe no tangithecwo na no ngithecwo tondu cia nginyanirio ni cio twina thina na thina uria twina guo Mike wa vaccine na covid yothe ni gukorwo data iria nyingi iraririswo information iria iraririswo ni press conference na press conference ti kuhudwo reliable so andu aitu one thing we know ni ati mundu yaraje ya matumbi I think ni last year also ni tucoke thutha twambe turie matumbi marokira ha niguo akorwo ni vaccine matumbi ni kikiratuma na tingano kana ki before 2020 ri vaccine iria 80% cia thondekagwo ri ni matumbi mahuthagirwo ta media itumbi ri protein nyingi muno na virus ni yendaga protein kana media ku multiply ugithi bururi ta US ni mari migunda specifically thirikari yo icagurite maria nie nawe tutangimenya it's a secret information na ni momoyaga matumbi mau magathondeka njanjo eno wona guku since last year ni undu wa covid kana kinguki giki ri ni cenjetie tuthiete uhoro turaigwo kiuga ati wa spike ya protein yo me multiply ithecwo kuri andu so because of that covid ino ni kuratuika ona mundu yaraje ya matumbi no athecwo no athecwo kiria vaccine kana njanjo ino no aheo however mundu wothe wathecwo njanjo na to ino ni kuma tene ndagiriirwo ni guthecwo athiete wabanga ni uguthii guhurwo cindano eno kana njanjo eno uthii warikirio uikare hau wathecerwo ndagika 30 tondu tutiwe ni amagigia na reaction UK kuria yajirie ungithie mabũrũri maingi araje iria twitigagira ya mundu kuremwo ni kuhuhia njira ya riera kuhingika gutire na so nikio rona marauga mundu wothe no athecwo tiga
mutumia wohete nda tondu data yo ndiri rauma wega kambuni ndiri commit although angikorwo handu high risk ita ndagitari no magithecwo. Number 2, mwana utakinyitie miaka 18 ando cio ndite yo ndiri rauma na tikuga ati no imathukire no ungirora hari uthondeki wa njanjo uthondeki wa dawa guclassify go andu kirathi kiingi na haha kuma itingocoka na thi iyo ndiri yeko. Ndagitari kwina kiria kiretwo underlying conditions wakora mundu ena mirimu ingi murimu wa sukari murimu wa BP hihi na cancer na ha ni tukurania aya ni ona magiro no ko tondu immunity level yao ethi especially mundu wina cancer na mirimu ino ingi aya ni otwagiro no ko tukihe first priority ona gukira anybody else. Neguo na ogirora authorization ya dawa ici na kiora igure thirikari ya Kenya kiuga aca gutire private facility itikiritio tondu ni kindu dawa iria ironekana ni emergent use only. Uguo ni kuga tiga US I think iratheca andu othe bũrũri maingĩ ni na UK I do think ni manjĩtie mabũrũri maingĩ ni emergency no uguo ni kuga atiriri tukumĩroll out na andu aria me ugwati-inĩ madigitari na arigitani ni omejera ya tondu mundu arwara ni ku arathie. Number 2, borithi arafu no ucoka woe arimo na uthiete oguo ndiu ri the next thing ikoragwo andu aria mena underlying condition niki ungirora murimu wa sukari ungirora murimu wa pressure ungirora cancer hamwe na HIV na mirimu eno enge ni nyihagia ukiria ni ithukagia immunity kana ni rwaga immunity ya mundu na ni oguo ri virus ino toni urona uria roka yaingira andu amatiri na jesi cia kuhota na no ni meguthecwo. However, ago mundu uringi akiri na gukorora akiri na homa akiri na fever ona mundu tari na underlying condition acio twamba gweterera mahone tondu ndurenda kune jesi ciaku vaccine ire kurwa nayo on top of murimu uria ungi mundu enaguo. But I do think andu acio ni magirwo ni gukorwo magithecwo tondu no ngirora ICU nyingi citu ungirora mathibitari maingi maitu ni andu acio mena underlying condition na nio maratorio ni murimu progressively as government kana thirikari ira roll out dawa icio uria iroka to menye dawa ici ciumaga he andu metao Gavi na Gavi niyo iruraga out kuri mabũrũri maria Africa ku distribute at no cost. So kwoguo kiriereka wona yathie ithiaga ithuĩ tũgũthiĩ na njanjo iria tũkũheo na the next roll out iria kũrehwo I do believe rĩu nĩ kwanjia gũtheca andũ acio mena mĩrimũ ĩyo we have to protect them tondũ wanja ũngĩanjia mũtĩ na kũrĩa mwaki ũhoragio kũrĩa ũkĩte na andu aria kuria vulnerable na andu aria ingia vulnerable ni andu amena sukari andu amena pressure andu amena cancer no nginya twanjie kutheca andu acio na andu aitu one thing kiria magirirwo ni gwika na ni kiorona ona andu aria maraheo njanjo ni marathie thi ukona kundu ringi ikuona andu matirenda guthecwo ni guthie unreliable sources ukona andu aya mathire manjia guthikiriria manjia kuheo ndeto mundu uyo na ndaramenya uria arauga rora thirikari website ya thirikari unless thirikari yuge anything else tiga kurirai mundu ungi tondu riu kwahota kwanjia wajia igua andu makiuga gwitu ni turathecana kuria ni kurathecanwo no thirikari niyo yugaga na niwe irore senteno heo regi heo not kuga ati it has to be very controlled but I think the next judge iria igira bũrũri ni andu acio mena underlying condition. Ndagitari he muthuri urathiite thibitari na araheo dawa aheo dawa aroria dawa arero dawa ici ukimeria ndwagirwo ni kunywa njohi aroria ni kuri ya kwihaka uhe mundu uroria atiriri ungithecwo cindano ino ri wagukunda no akunde normally no twiraga mundu sa the answer is sa why wona wathecwo njanjo ino mwiri waku ni uiguaga so tucoke hari side effects icio raigua andu makiaria ideally njanjo ona iria twathecagwo twi ciana ona njanjo ici cia yellow fever ona eriko gutire njanjo itari potential kana uhoti wa kuringi ku elicit dariri mundu wothe wathecwo njanjo na to covid ni ciothe aingi matikoragwo na dariri na hota kugua ringi makiuga umwe hari 100 hari athecwo hahota gutuniha okay acoka hari wahota kuigua ringi agikorora
agiturwo ni muscles wigue mundu uyu akigia ka fever ona ciana ni tuciiraga uguo kana wigue ringi mundu ni agia na karani nose no gaka ri ge guthie thiko nini gathire gitumi kiria ndwagirwo ni kunywa njohi kana gugika undu ukugia immunity yaku ni ati njohi ni irwaga immunity. Okay. Na so dariri cia murimu uyu kana ringi reaction ya njanjo ino ri no ikorwo inene. So wathecwo at least twiraga andu the next 48 thikũ igĩrĩ kana ithatũ ri take it easy. Tiga maundu maingi like orori uria mwiri uguthie after that mwiri riu no anjagia gukorwo unyitete na wa acceptete njanjo iria irekirirwo. Uyu ngakauga good morning hena ciuri igire ndetanithania na ni junior quality horo wa mundu wohete nda mutumia wohete nda no uyu makoria tiriri uyu akauga tiriri good morning immediately I was injected akauga ndarikia guthecwo ri thutha wa thiku nyinyi ri dra realize dena ni njohete ni mathara mariku ingindehera na kyo yo kauga atiriri good morning daktari can a woman who is under 2 months pregnant get it injected? Okay. Kiuria kega uyu rathecirwo na ndaroi. First of all reke tucoke thutha hanini. Number 1, I think the last few days I don't know which party ya America make a study ya andu aria marwarite COVID, andu aria mathecirwo mena data madigitari na ki makarwa kana andu ano makorwo na any side effect ya njanjo eno na matie marona kiringira mundu oko ni urathecirwo na wa just realize we na ndari tiga kumaka kitumi kiria kiratuma wone tukiuga andu acio nio hihi matikitwo ni tondu kambuni ici gika research tondu njanjo ya jagia rabu na aji arabu ona no ajie na bea icoke heo population nini ya andu angikorwo ni mona ni safe iheo ru guthiete unenehetie nginya ya approval the third phase ya njanjo kwa approval na so kiria ni data itari hojiganu ya kumenya ni andu aigana mohete nda mathecirwo ni ma follow up ri ni magire na pressure ni magire na miscarriage ni magire na any other complication na ciana ici ni ciagire na any congenital abnormality baroko ni athecetwo you know there is no need to worry ni athie na mbere na pregnancy mundu uyu wohete nda under 2 months ni ambia hold hanini nginya tugie na data jiganu ya kumenya na nijue within the next few months kambuni ici ni ikwaja ku roll out data eno ya andu mohete nda na andu akuma miaka 12 nginya 18 they are really ni maroreta muno data okiria tigite ni guthie through peer review tondu he indo igiri he press release area heagwo kona TV ni okana heo ndeto na ni kuri peer review area thia na guku anda kurora population yo na ko follow up andu acio 9 months or so kuma riria njanjo no yajirie so ni abe hold for now no acokerere na ti mundu ucio ni andu othe kiria tugaga kuyoga moko gu sanitize moko gwikira gloves na gu social distance na atige kuingira handu hena andu aingi itone a period ya mieri iganona niguo agie mwana riu then acoke athie na mbere tuguthi tunyitithanitie ciuria ici ndagitari hai maikuria ndagitari mutumia arongithia ni agireirwo guthecwo njanjo ni mundu gwitwo Nyambura and I think the other one aroria the same thing ndagitari can a lactating mother be vaccinated? Mutumia orongithia ndekitwo data gutire data na ndeto ici kira kiratuma wone tugithie gutire tondu njanjo ici tininete mwaka even itininete ona ni kindu mieri 5 6 kuma ciaririzwo gutire data yona kanite niki tondu tutiramenya kana njanjo eno ni gukira the barrier niguo mwana hari mwana effect hari mwana but I don't see nidirona risk hari mutumia already wohete nda akithecwo njanjo tutari na data enough no mutumia urongithia itirire igigakinya iria-ini njanjo ya although ni megugika study yao ni gukorwo moso more reduced gukirera blood placenta barrier ya mutumia uria wohete nda so matiumete na data eno but I really don't think I would say to err on the safe side normally tweterere matuhe data ya atumia aria marongithia but to me dirona iyo ni kuma narua it will come out quick todo kuongithia
ku vaccinate igakinya iria-inĩ rĩ already mwĩrĩ thakame-inĩ mwĩrĩ nĩ ũndirire nayo gũkĩra mwana wenda so nĩ ambeterere nĩ ciũria nyingĩ mũno. I have a spouse who has a major body operation, for example knee replacement. Is it safe if they are given the vaccine? Ũcio nĩ ekũborwo under nyamũ ĩrĩa twĩtaga underlying condition. Yes. One, nĩ safe angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ umĩte thibitarĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ahonete after the kuma ĩrĩa tuga out of the woods. To mũndũ ekwa operation nĩ akorwo na risk factor later after surgery teno, no agĩe infection, no agĩe na pneumonia, no agĩe indo ta blood clots, tikuga nĩ ekũgĩa no nĩ risk kana ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho. Angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ umĩte thibitarĩ, kĩronda gĩkĩ nĩ kĩhonu, nĩ araikara wega, nĩ aheo njanjo, hatirĩ thĩna. Ara follow up under arĩa twĩtaga underlying condition, so nĩ atige gwĩtigĩra ũcio. Ciũria no iragĩũka. Ũyũ ũngĩ nake akauga, good morning daktari, niĩ nĩ ndĩrathecirwo, I'm 55 years old, nĩ ndĩrathecirwo, but the side effects are too much. My head is heavy, sometimes feeling dizzy, fever keeps going up and down, and a lot of pain harĩa ndĩrathecirwo. He ũndũ ingĩka kana kĩndũ ingĩnyua to bring down these side effects? Kĩũria kĩega, ũguo gũtiagaga. Ona to COVID, ona njanjo icio ciothe cia polio, cia njanjo icio itiagaga. Ĩyo rĩ, nĩcio ici tũrauga mũndũ agoka mwĩrĩ wake ũka-react, ũkakorwo rĩngĩ nĩ agĩa na mild symptoms. Number one, nĩ acoke harĩa aratheceirwo njanjo ĩyo, nĩguo tugaga mamu review, ensure ndarĩ na condition, ndarĩ na ũndũ ũngĩ, ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩramũgia, no agĩe na tũmaũndũ tũngĩ tugage na ithuĩ no njanjo. Angĩkorwo nĩ athiĩ kũu na nĩ acekwo na nĩ onekana ndarĩ na thĩna, mũndũ ũyũ all you need nĩ angĩkorwo ndarĩ na higo ciake nĩ iraruta wĩra na kila kitu, no aheo ndawa cia kũ relieve the ruo, ndawa cia kũ relieve reaction hiyo, na ndawa ta antihistamine na steroidal anti-inflammatory, aheo ndawa icio nĩguo imuteithĩrĩrie at least symptoms icio ithire, na itigũikara ona itikaraga mũno, just few days mũndũ agacoka raini. Na ĩyo rĩ ti kĩndũ gĩa kũmwĩkĩra guoya, people get that. Ona ciana iria tũthecaga cindano ũngĩũria atumia arĩa macirehaga nyina aciari, no makwĩre rĩngĩ nĩ agĩire kahoma, nĩ agĩire fever, harĩa athecirwo nĩ haimbire, nĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩrũa tondũ no arealize he kĩndũ kĩgeni kĩaingĩra. Ciũria igĩrĩ nĩguo tũikĩrie. Kĩmwe ona ni nĩ ngoretwo ngĩũria kĩũria gĩkĩ, no itarĩ ndakũria mũthenya Barigici. Hi Mike and Daktari, why are vaccines normally injected on the left hand? Eric aratwĩrora kũrĩa Ũthaya. Ũcio ũngĩ nĩ Joseph Mashari akauria atĩrĩrĩ, what about those who use blood thinners like Ascard, can they be vaccinated? Ciũria cierĩ nĩ njega. Twambie kĩa mbere, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njanjo ĩthiĩ mwena wa left, na twambe tuge njanjo as in teno, nĩ tondũ mũndũ guoko kũrĩa ũngĩtheca njanjo ikorwo na local reaction kana react na guoko kũrĩa dominant, mũndũ ũcio no atũma akorwo rĩngĩ incapacitated, kuga nĩ ta wamwonjia hanini, tondũ there is always possibility ĩyo. Number two, guoko gũtũ nĩ kũrahũthĩrwo mũno, muscles icio nĩ ira move, na nĩ ũndũ wa ũguo ciahota kũ necessitate kana gũtũma reaction ya mũndũ ĩkorwo ĩnene, nĩkĩo gĩtũmaga. However, ciana iria irathecwo njanjo itithecagwo guoko tu kwa left. Njanjo nĩ kũrĩ ciero, nĩ kũrĩ ũkaigua ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩero kĩa left, yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩa right, yagĩrĩirwo nĩ gũthecwo ha, yagĩrĩirwo nĩ gũthecwo ha. So njanjo nĩ ikoragwo idocument, no ici ĩno specifically ĩno ĩthecagwo left tondũ guoko kũu mũndũ arahũthĩra, ona kũngĩtura mũndũ ndarahũthĩra, ndareka ũrĩa. Blood thinners ĩno nĩyo aspirin, no aheo njanjo, nĩ atige gwĩtigĩra. Ũngĩrora ona fear ĩrarĩ kuo na ti documented, gũtirĩ bũrũri wonete atĩ AstraZeneca Oxford atĩ nĩ ĩrahe andũ thakame kũmatarĩ. Angĩkorwo fear ya igĩrĩa clotting ĩrarĩ ho rĩ, then aspirin ĩgũkorwo on the safer side, na ndirauga andũ maheo, no mũndũ ũranyua blood thinners no aheo njanjo, gũtirĩ ũgwati wonekanĩtie ati mũndũ ũyũ no akorwo gwati-inĩ kana no ndawa ĩno no ĩmũthũkĩre, no aheo. Asante sana daktari. Yes. Katwĩkĩrie. Yes. Tũgĩcokereria nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya kĩndũ gĩgwĩtwo mweri ũyũ nĩ mweri wa kidney ailments month, na tũgĩkĩrora kwĩna mathĩna maingĩ mũno mararehwo ma mĩrimũ ya higo, na ũgakora
murimu wa higo dukoragwo umete haria kwina maundu mangi mararehe underlying issues maya mothe ni mutuko tukiaririria dikana na baito ya SMS ni 2288 ugenda ukorwo ukiaraniria na ithwe kana kuria ndagitari kiuria kiri ogiothe no ucoke waranirie na nie thiini wa Facebook Mike Jenga kuria thiini wa Facebook tabadira yake muri tuikirie soke kaida tari kunene yo twekete uniguo unduire matua wi ndagitari no cio niguo wira waku no nginya utangikiria arwaru uraningiririo ri itarenda ni undu waki we eri niki magiragu o ringi twathi na bena hukunyitwa geni muno thiini wa tabarira ya kimuri ni session ya Inoro TV ni ngatho nyingi muno honyu the muragithie na mbere na gututumira SMS cianyu rucini ro muthe tukirora maundu megie ugima mwega wa mwiri na ndagitari tuingirire ciigie mirimo ya higo kaige ukaigua mundu ni arathie dialysis kaige ukaigua mundu higo ciake ni irafailire ni kuri murimu witagwo wa higo kana murimu urehagwo niki kiuria kiega muno Mike higo ni twambe tucoke thutha riu turore niki na higo ri irutaga wira uriku higo ni organ kana kiga gikoragwo haha hutiro-ini na mundu akoragwo na igiri na especially wira wa higo igana ngudi ni kindu normal size ya higo ni kuma centimeter 8 nginya 11 niyo size yayo higo mundu agiciarwo ko function fully especially na ni korwo gwatine munene iciga iria igiri cia higo cia mwiri iria twitigirite muno functionaga undu muritu ni kindu kimwe gigwitwo higo na ini ndo icio igiri koragwo cie very important higo ri ni rutaga wira muingi mawira mamwe higo ikaga ni gutheria thakame within mathaa 24 kuma ira rucine nginya umuthi higo ya mundu wothe iraruta wira wega ni koragwo ifutete kana icungite thakame ta lita 200 uguo ni kuga ni ta mitungi iri ya mai 5 tondu umenye o igutha ngoro ya mundu ya gutha 25% kana quarter ya thakame no nginya guthwere igerere higo-ini higo ni cokaga ni ri hormones na hormones ici ni temwe itagwo erythropoietin ino ni iri tumaga thakame iongerereke level na nkio wonaga andu me murimu wa higo ni magia na kindu titaga anemia kana thakame guthie thi ni rutaga hormones ingi citagwo renin na icio ni ci controlaga pressure na ndungiciria higo na ndwicirie ngoro icio igiri ikoragwo inyitanite itwananite na imwe ngirwara irwaragia iri ingi higo ni electrolytes icio ta potassium ni tumaga ringi ku regulate volume so higo i wira muingi muno higo ni kindu gikoragwo gwatine wa maundu maingi ungithie ta Kenyatta uigire dialysis unit higo nyingi andu aria marekwo dialysis yaingi ni either pressure ni either sukari ni kuri andu me kindu gitagwo polycystic kidney disease acio ni andu aya maciaragwo mena tuibo ta blisters kana kindu ta turo ruha blisters higo-ini na icio ni family ranaga na andu acio ni marwaraga murimu wa pressure magikinyia 4th decade ta miaka 40s na andu acio ni makoragwo ringi makini kwa dialysis uria uturo rathie na mbere in future dawa ici andu maranywa dawa igiri most common ni dawa imwe cigwitwo non-steroidal anti-inflammatory ici ni Brufen ici ni dawa ici cigwitwo diclofenac Aleve dawa icio ni ithukagia higo na dawa icio igithondekwo itiathondeketwo mundu anyuage o muthenya na gutiri mundu agereirwo kiria andu aitu meciragia to kindu ni over the counter ni safe dawa icio ti safe dawa ingi cokete kuhuthirwo long term na ni ithukagia higo ni iria twitaga the proton pump inhibitors dawa ta Omes dawa ta esomeprazole na nikio andu aitu mundu kunywa dawa icio tito ni arungurirwo to ni aigua kaundu ndakanywe kahinda karaihu na ndigitari akorwo akimenya ungirora hari higo ri rutaga wira ri ni kuri kindu tumenyaga classify ga thina wa higo uyu uriku na higo ira ruta wira wega tuthiaga stage 1 iria njuru ithiaga stage 5
Ungirora higo uri ra filtrate tukiclassify wira wa higo no ria higo iraruta wira turoga kindu gitagwo the glomerular filtration rate. Uguo ni kuga yareherwo thakame no iracunga atia. One normal ikoragwo above 90. Ongirio tuikanto githoma yari above 90 uguo. So ngoro ira kiria higo ira filter rate ya 90 and above iyo ni njega. Stage 2 ni ria tukauga ni kuma 89 ginya 60%. Uguo ni kuga wameikiria kiria wameikiria ira filter rate yake thibidi ya kindu 89 ginya 60. Na andu acio matire dariri. Andu aingi majority ya andu aingi aria madagonaicagwo na thina wa higo maforoaga stage 3. Ihari ira filter kuma 60 ginya kindu 30%. Na andu acio kiria matire dariri matimenyaga ona matikomo ni incidental finding ati ukaigwa mundu ucio ona ndaramenyaga arerirwe ena gathina kaigo na andu aingi maforoaga hau. Wona yagwa below 30% kuga thakame ĩrĩa yahewa ĩrahota gũcunga na speed ya 30% rĩ, filtration ya rate ni ya kĩndũ 30 rĩ to about 15, andũ acio nĩ magĩaga ndariri. Na andũ acio nĩo wonaga rĩu nĩ magĩa ta thakame nĩ yanjia gũthiĩ thĩ, nĩ manjia kũhũma, nĩ maimba magũrũ, na nĩ manjagia magakorwo andũ acio rĩu ona ndagĩtarĩ mũkĩaria ndagĩtarĩ nĩ aranjia kuga ni tukwenda twicirie horo wa dialysis kana horo wa transplant ti umuthi no in future. Tondu niki gutire dawa mundu arwara murimu wa higo na ikio andu aitumagirwo ni guthikiriria na andu aitumamenye gutire dawa ehonagia higo angikorwo ni kindu twitaga chronic kidney disease. Dawa iria tuheaga andu to ni magia murimu wa higo ika maundu meri. One, twambaga tukarwa kindu gitagwo risk factors. Oko ni pressure, oko ni sukari, tusigoithagoithie dawa icio na ku avoid complication. Complication ni kuga mathina maria mangioka na higo ici ikirehe thina. No gutire dawa aticokagia higo unless gathina gaka gake karokire kahinda ga icaiku. Niko twitaga acute kidney disease. Mundu rathie higo ku filter 15% rate ya 15 and below ucio riu ni require dialysis na nio makoro stage 5 nio tene metagwo end stage renal disease. Nacio at least higo icio ni kurikia irarikia wira tikuga ni meko need dialysis no ni meko need at least gukorwo makiaririo tondu hau kana transplant tondu hau niho haroretwo. Tugiceka uria higo iraruta wira iyo ni imwe the glomerular filtration rate iyo ni imwe turumagirira. Mundu uyu no acekwo mathugumo to mathugumo gicungi kia glomerular ya mundu gicungi-ini kiu gitiagirwo ni gukiria protein. Heaga arwaru ngamera ni toria tukiruga cai macani matikiraga. Ungikona gicungi kiragiria macani kiu ni kianjia guthuka na wi murwaru ungikaigwa ndagitari akwira turagia tu protein mathugumo-ini twika concerned tiguga ni thuku no ni irorete handu hangi. Number 2 ni turoraga thakame na nicio cietagwo EUC. Tukirora thakame turoraga indo ici. One, he kindu gitagwo creatinine. Creatinine ni part ya thakame iria masu cia thukangio na igiako na igithondekagwo he by product etagwo creatinine. Neo wira wa higo ni guthengia na angikorwo higo ino ndiraruta wira ndithengagia wega, so creatinine igathi iguru. Andu oria marakura tondu mass weight yao maitu ngirora mass weight tire ya maria nini ri ni thiaga thiete thi. So no wone mundu mukuru no creatinine yake nditi abnormal no elevated wicirie ndai na thina wa higo no already higo icio itiracunga uria kwagiriire. He kindu gitagwo urea to protein ici cia thukangio higo ni weri nina wira ucio. Na kiria twikaga ni ati one twiraga tumioyaga tuka okorwo higo itiraruta wira ni ambatagira. Electrolyte iria tumaga na mundu ekwo dialysis ni kindu gitagwo potassium. Na potassium igithie iguru ithukagia ngoro igathie kindu gitagwo cardiac arrhythmia na ikagia muscles na especially ono nginya tuikare tukimirumagirira ndagirwo ni gukira 5.5 kana ona yathie thi igeje gukinya level ya 2 ni igiaga ngoro ringi. So yo na we ucio ni wira wa higo koguo ko higo ndiraruta wira ni kugia nyamu iyo. Iria ingi ni cumbi sodium
o turiaga u turiaga na nikiona ndigitari arera mundu ina higo iyo ni indo imwe akoragwo akirwo ni to cumbi waneneha uige mai na thina ucio ni higo ere korio so cumbi ni tucekaga sodium na ni tucoka tugaceka higo ni rutaga wira umwe munene muno na cumbi no guri coka nyingi wongere pressure absolutely tondu wongerereka mwiri umundu kiriekaga ni guthii athiaga akaiga mai aiga mai to water retention ni property mo ya cumbi higo ngoro no nginya maintain volume iga nona ya mai nikio tu get travel twerago so na cumbi ndugathugume muno to ni ukuiga mai ti idea njega ti idea njega no kire kiratuma wone mundu akiro to ni ekuiga mai ni ekuiga mai na especially mundu anajia kugia thina wa higo ni agirirwo ni kumenya indo irie kuria one ando ito ni mari conception maheagwo makero nywa mai maingi niguo higo ciagire niguo ige higo heo thi icio ni ngano cia marimu azin one mundu ria wagirirwo ni kunywa mai maingi ateithie higo ni mundu wi kindu gitagwo mahiga ma higo kidney stone mundu wi kidney stone no nginya at least anywe niguo athugume mathugumo maingi niguo ndaka form ayagi ni as needed mwiri waku ubitwo wona mai mathie thi ugakorwo kimenya na turoraga na kara ya mathugumo light amber irakwira mathugumo mekiria tu light amber kayeru kani irakwira ni uranyua wega as compared ya maji ya gutan. Number 2 protein ni kindu kiega muno tondu higo ikiruta wira ni turikwaga protein ni undu wa muscle weight na hinya ni turikwaga ucio ni undu wa immunity. However protein icio kuri ire thondekerwo iumagira excretion ni higo ni mundu agekora athie bypass gatinda kiria kanyama na higo ciake cina thina ni higo ara stress na umenye cumbi ni tugire ti mwega ni toiga protein ti njega na irio iria sie high in potassium to potassium ino no higo ere theria na go higo ndaruta wira umenye ni iguthie iguru nyamuta ici twitaga nyanya waru indo ta any food that is high on potassium na nyama umenye phosphorus na onere korwo yinyingi so mundu agia thina wa higo ni agirirwo ni gukorwa akimenya indo irie kuria na dawa ciko kindu gitagwo renal dosing daitari mundu ndo akiuga ndakari atol ni kuria nyama nyanya waru indo ciothe ina potassium yes mundu nikiki agitigirio ngiria mundu yo katwamba twaria rice mundu ena thina wa higo kindu kiria baga gwika ni kwamba kunengerwa andu metagwo dietitian to dietitian ni ari na list ya indo ici cina potassium nyingi na protein nyingi na maundu ta macio na tikuga ndakarie ni eragwo limitation ta mundu ena thina wa higo ndagiro ni kuria nyama nene gukira ka remote size ya remote kanini tondu ni aria ni njega uria tugire ni ire wira no iguithio fio na ire wirio ni kwa advice irie gwika uria tondu umenye ona ta dawa ici tuheaga cia pressure kana dawa ciothe ni twikaga indo igiri one ni twikaga kindu gitagwo the renal dosing ogwo ni kuga jiafara ria tugire rate iria higo irathia mau iraruta wira ri ni tugaidaga dawa na ri agwa dosi ri kuto ni kuguithio iguthia igoithetio na ini regerehe thina ni ini regekorwo riki ruta rite kuruta wira tandu amanyua njohi kana ringi mena hepatitis na indo ta icio oneo ni tuguithagia so andu mundu ni akuria irio ciekuo nyingi muno however no nginya gaidwo tondu kindu giothe araria gika put stress hari higo mundu uyu no higo arathukia na nyambe ngumakie over 90% hari andu 90 hari igana matimenyaga methina wa higo matiui guku turathiuruka gutire ndagitari angigakinya gukwira ai na mundu angai na thina wa higo umenye higo yaku ithiete na kuria tugire stage 4 stage 5 riu irathie below 30%. Adoro na street ni aingi matiui methina wa higo na nikio njiraga andu no nginya maceko ne warehe undu wa bata muno ati higo ikanjiridio ni kindu fulani pressure yaku ya thiguru
no ithie ihore higo sukari waku wathi iguru no thie uhore higo na factors ingiria ciroka igakorwo nicio irathi kura higo then ndikagirwo te data mundu kiumbe ngigakinyirirwo ni hau gutwika ati na riu ni uguthie dialysis na riu ni gugwikonari data mundu kiumbe ni makinya mane kujagirwo ni kuoya makwirigiriria ndigakinye hau twika higo ciakwa kiria kia muno Mike. Number 1, agikorwo ri oreka ni mwega na ngoro ni mwega na higo. Kindu giothe cardiovascular safe ni kiega na higo. Number 1, ku exercise. Number 2, irio icio urona kindu giothe giikaraga duka-ini mwaka kana mieri kana kindu kiu gikoragwo kina ma preservative maingi muno na preservative ici kindu kimwe ni cumbi iria tugire tihigo tijaga na higo so avoid processed food mundu renda higo yake ikorwo njega. Number 3, guikara ukinyuaga mai na ndikuhimbiriria mai just enough mwitwiraga ngirathi nyanya go gasa gutire handu heritwo handike oko ni nyanya ukorwo wi thina wa mahiga ndirarega aiko na kidney stones ndirarega no unywe mai maingi no unywe mai enough kuona mathugumo maku ni slight clear kana moke slight amber yellow gukonia ni ura hydrate na droma iromo nduraigua kungara na maundu ta macio. Number 3, kuria irio safe irio ciothe njega irio ici tukwaragiria ri ni cia andu aria marwarite murimo wa higo mundu utarwarite murigo wa higo nyanya ni njega okay waru no aria in moderation tondu ni starch na no irehe sukari na pressure matunda ni mega fio tondu kindu giothe ki high in potassium okay na fruits nyingi ni njega niki because akindu te vasodilation ni tuma mikiha ya rarame hanini pressure kagwa thi so kindu giothe kiega na ngoro na kutiga kunywa thigara tondu thigara ithia ikagutha mikiha ngoro ikabatira oko ni njohi ti njega na ini ni ongagirira volume ni tuma mundu ngoro irute wira na pressure thie iguru kindu giothe kiega na ngoro ni kiega na higo. That's the bottom line. Na dawa andu aitu matige gwithondeka gutige mundu aturwo gatengera na hau akoya gatawa katika karuo ateto negua ni aturwo na ndaramenya higo ciake iraruta wira atia ku avoid na watu akunywa dawa no okito nikio cia githondekirwo no uthie thibitari ndigitari akwire iyo ni njega nawe kwina problem ndagitari ile yumiria na muno ile yumiria kuri athuri athuri ni magire gout ni ndaigua wario wa maundu maya otugithianga athuri ni magire gout na mahoya na nginya ndawa ukaigua kiara aiyete kiara uguo kauga woi kiara kiria akoria itho angania kanena gatawa ya riu ri ndawa ici leta ciuko cigikate mathara mariku hari higo citu muno kuri athuri tondu athuri ni oingi magumeirwo ni uhoro wa gout ici kiuria kia muno wadirikania muthuri aririo ngiakirwo ikia mai ne mahio akikwa story arairie ugite botu kumugima so ideally gout ni murimo okita muno hari athuri na gout ni lifestyle disease gitomine tondu gout yokaga ringi ni njohi na high protein diet na nyama-ine nikio wona igioka flare up gout kiria gikaga dawa ici urona makinywa ni ici citureta non steroid anti inflammatory NSAIDs na nicio ici gwaga anda kirathi ta brufen idocid kwaja ka niko mahoyanaga muno na praxin ugacoka ugakora na colchicine dawa icio na dawa icio ri itiagirirwo ni kunyuo ni mundu wina pressure unless digitari ni oi mundu ina sukari unless digitari ni oi kana mundu ina thina wa higo ria tukwarigiria niki cithiaga ikaya affect nyamu cita prostaglandins na cianjia ku affect nyamu icio iguthaga higo ria ikwanjitie kurwara ni mirimu ino already ni cianjia kuguthwo ni dawa ici na igathie ikongerera pressure na kwoguo kiria andu aitu ingimera mundu ina gout ni athie thibitari gout ni ithiraga na gout ni controlagwo kaigwa mundu aikwira arwaraga tene na gout itire githomo kinene muno ciendaga gout kiria gikaga ni athie thibitari advice wa mirire
acoke ahota kuheo dawa cia kuguithia uric acid ino ikiri system-ini na thina ucio ni ugo control no matige kuhoya na dawa so that's the major problem ya andu acio na tutatu makona tu anyua wona mundu anjia kuhorera but ndaramenya mathara maria areka na kuu thĩinĩ haha Desia no andiri horo wa ini na mundu wothe uranyua njohi mundu wothe unyua njohi thĩinĩ wa bururi uyu ona kuria kungi wathi no nginya ngiorero you have a fatty liver iriso kasio kenyitithanirie haha rero wina fatty liver na kidney ciaku kiuria kia muno he kindu twitaga fatty liver disease na tijaga na mundu wothe wahurwo mbica mundu wothe werwo nigirwo ni kumaka ni ta werwo by the way ni ukurwara stroke ni ukugia cholesterol ni ukugia sukari ni ukugia pressure na mirimu yo ni soon niki ni hari causation ungirora studies iria cionekanite ni cionete ati mundu wothe ugiaga fatty liver at some point ni akugia sukari ni akugia pressure ni akugia na cholesterol na ni akugia stroke na muthina wa ngoro kwi fatty liver mithemba mingi na fatty liver ciukaga niki ciukaga tondu mwiri witu nduigaga sukari no indo ciina sukari cioka ri na nikio rona fatty liver iso especially na alcoholic igithiete muno Middle East yoka kiria ikaga mwiri uigaga maguta na maguta mari ni ini rirutaga wira ucio koguo ini ria nengerwo sukari ri convertaga maguta-ini na ekaiga maria mangi magithiaga nda okay na kiria ndo itu magiro ni kumenya ni ati ya iyo yana yajia ni ugwati na njohi ici nyingira nyona ona ikirwo no added sugar ni sugar njohi ni carbohydrates ni kuongererwo to na quote and quote ndwongereirwo tigatuvia na so kiria ciekaga ithiaga iona carbohydrates ici njohi ciarehwo mwiri uthia ugaci convert ugatuika maguta nino alcoholic fatty liver disease na andu aya kiria mekaga digestion ya njohi actually yukaga kuma kanua njohi ikiingira kanua 20% ikiharuruka ni thiu igikira nda the stomach ndiri rakinya mara na ndikinyite mutura-ini the stomach over 90% ni there naini ni undu wa availability ya sukari woka ni undu wa njohi ini ria baga wira ucio ungi wo ikauga riu ni twambe tutige indo ingi cingi ni twambe tuoe njohi no to this is readily available number one ni toria tungikorwo haha Mike twina mburi tuguthinja mundu aturehere nyama hiu ona imwe ni thie urathi guthinja mburi niki ajaniria na icio already ici rende ni cio mundu akwanjiria na ni muhutu the liver does the same thing na nikio wona aji oguo inirere rikajia njohi ria thia njohi by product ya njohi ino ni nyamu tuhuthagira moshari itagwo formaldehyde nayo kayuka kuguthainio riu rithondekire na nikio wonaga andu amanyua njohi regularly ni makuraga ungimrora mundu nyua njohi ona watakuwa na wa miaka 30 kana 30 mbere tondu gukuririra ngothi no guo rona ngothi yake hiana niguo mwiri uhiana na thiini to by products iria irathondekwo waste products cia njohi nicio icio ithia ikaguthaini igathie gekoria na nikio onaga ini ona actually mbere ya fatty liver mundu nyua njohi ajagia na alcoholic hepatitis by product ithiaga ikagia ini ciagia ini rikaiba okay then rikajia gutuika fatty liver na rithiete nginya haria ririthuka so you know a fatty liver na riu ni iyo ni iri alcoholic na alcoholic ni irio icio rona na especially ona ciana ni ukuona ona ko matiranyua njohi ni makona fatty liver tondu sukari ngano waru mucere ngima kindu giki gigwitwo buki indo ici ciothe sukari ucio wario no nginya uri ukawike atia Daktari na tugitagia ate udehere black tea with lemon na unipatia asali kunywa sukari asali re ne sucrose no sukari uri no sukari uria asali na kwaja asali si nyingi nyingi ona you know tuti dorekeirwo ko tuti yetene genuine atia so nikio no ginya sukari ucio it's all sugar no ire coki haria thutha na
to me riria covid igathira riria mirimu ino ingigeka uria the next pandemic igukorwa rio fatty liver tondu we do look ciana nyingi ici turarera iriaga indo processed mwana ucio kirarie mugate arie chips arie kindu gigwitwo sausage arie thuiti indo ici ciothe no fatty liver irathie guthondeka na nikio kuona the next big thing Africa ni sukari ni pressure ni cholesterol na stroke icio niyo mirimu iria ikuma unless we change uria turiaga na kionaga social amaitu matirwara mirimu ya unless family-ini tondu o matiriaga indo icio processed andu macoke kuruga. Haya daktari, mtoi wangu anaumwa akikojoa ni shida kubwa, ako 2 years 2 years age turo age tuma ni twetega dysuria one ne kaire tukane kahe ndogete ne tuthi hari tuhe idea ri hari eri ciana wa kahina wa kaire twa miaka eri akiturwa githuma ni agirwo ni guthi kuonwo ni ndigitari kiria most common kirehaga ni urinary tract infection as in bacteria ni cingirite mathugumo-ini ni more common hari tuiretu gukira hari tuhi na iyo ni ti unusual ni happenaga kana ka miaka eri ni hingo karathie kindu gitagwo party training kana gufundithio kuhuthira kioro oko ni kairetu mam ana mura mutekira kia amufundithie kuwipe kuma mbere acokete na thutha tondu kiria ringi areka aroya bacteria iria cie kioro-ini agacokia njira ya mathugumo na urinary tract ni ciukaga angikorwo ni karagia infection muno gatiga guthambio gaikarite thi mai-ini nicio twitaga bath gajie guthambio tari shower tondu niguo mai mau mathire na kuensure kana gaka ri ni magia na kindu twitaga dysfunctional voiding uguo ni kuga twana tutu ni tuhundaga mathugumo muno ugakora kana ni kanini mathaa 5-6 gakiona TV kana ringi gatirenda guhuthira kioro kaji ugakorwo every 2-3 hours ni karero gathi kahuthire kioro niguo bacteria citika accumulate tuhi ni tugiaga na kindu gitagwo meatal stenosis noguo ni kuga haria mwisho-ini wa kiga giake gio ciari hakahingikana kana hakanyiha kana ringi tondu kahiga aka gatiruithitio gakagia na kindu twitaga phimosis na phimosis ni kuga ngothi iyo tondu mathugumo ni very acidic ni mamicinaga ri ikanyitana na igakundera ni undu woguo kana kau ni kanjagia kuigua gakiturwo gagithuguma gakarega guthuguma na thina ukanjia ni gathi kone ndigitari karorwo kiga kiu okoro ngothi one kunderete kana hihi kena kindu tureta meatal stenosis ni kagirwo ni guthi kone urologist ndigitari uria thomeire horo wa kiga kiu niguo either gekwo circumcision kana kahingurwo hau no kone regular infections no guthondekwo soga tume hau no horo cio ukerikiire. Mr. Njenga, please ask the doctor whether there are any physical symptoms of a person with a sickly liver or kidney. Joseph Karithi aratwirora Utawala. Joseph kirio kine kia muno one awotaya tugire higo mundu kaingi utari na one mundu ni tuthie stages cia murimu wa ini na tucirwe twajeria na ini tuthie higo stages cia mirimu stage riu toka ini ri ni hari stages ya normal function liver mundu cio ndari dariri ni hari mundu koragwo na hepatitis especially wa njohi iyo kaingi ndakoragwo na dariri angiko hepatitis ino rehetwo ni dawa kana rehetwo ni infection ta hepatitis A kana indo ta icio mundu ucio ringi no wone acute ni anjia gutahika kuira ngoro kuharwo na ringi mundu ucio no wone agitani yero na kuigwa ndarenda kuria guturwo ni nda na kaingi ni thina wario riukaga ino twitaga light upper quadrant haha mwena wario haha iguru thi wa baru niho thina ucio ukaga nyamu ta gallstone kana nyongo nacio ririgite mahiga kana infection gathina kau ni gokaga ungikona mundu especially nyua njohi eka guoko guo gukiinaina ini riake ni rianjitie kuguthwo ni njohi ona ndangikinya mugongo aba guthie kuruta roko iria maugaga mundu cio ini riake ni iguthe nayo etagwo hepatic ataraxis ini riu ni rianjia kuinaina thina ti moko ona ti nerves thina wake wini mundu ucio wona arega kurugama hau andu acio nio mathia kindu twitaga liver cirrhosis
kuga ini riu the functional nisite parenchyma cells kana cells iria irutaga wira inini ni ciaheana ni ciahinga wira na mundu ucio nio wonaga ndani ya neneha ya muthuthuma nio twitaga ascites na ti kuhuta kana ndarahuta ni araharwo kiono giake ni yero maitho make ni yero ngothi yake ni yero mundu ucio no ngimurora githuri arutite ni ukuona tari spider webs cia mikihe kireire guku ungimwika endoscopy ni ugukora mumero-ini wake hena webs cia mikiha riu ni nenehire tondu ini ni gicungi thakame ĩrĩa ĩtacungĩtwo yoka yahetũka ĩgacunga rĩu wathukia gĩcungi gĩkĩ nĩ kũragĩa na nyamũ twĩtaga portal hypertension nĩ gĩcungi kĩrĩa kuga macani yes makorwo nĩ marahĩtũka rĩu gĩkĩ nginya cai nĩ kĩahingĩkana nĩ ũrĩa wonaga waitĩrĩra kĩna macani maingĩ gĩtiracunga na ihenya nĩ ta filter ĩyo no nginya ĩrutwo na so kĩrĩa gĩtũmaga wone mũndũ agĩa nda ya mũthuthuma kana wone mundu ucio nginya ni anjia kuma nyamu icio ngothi guko arora ni raneneha ni anjia kuimba maguru ni maimbire ni tondu gicungi giki gitirakiria thakame na nikio tugicekaini turoraga nyamu itagwo total bilirubin na direct total ni iria njunge na itari njunge na direct ni iria kirite na so ingikorwo ci iguru kana ona ringi nikio ini ni rithuka so stages iria njega na iria utangimenya ni nomo na slight irritation ino ya hepatitis kana fatty liver tugire no yanjia gukira hari mwena uyu ungi wa woko ni acute hepatitis ya infection iyo tigana na tondu gitumi kiria kirimirehire no kunino kininago ona ndawa ici iranyuo however angikorwo ni just hepatitis ya kira hau ithia kwajia advance one riu mundu ni anjia kuremwo ni kuria na kwajia kuinaina na ki ini ni iguthe so ngira jo okorwo mundu ucio ni anyua njohi angikaiga guoko gwa inaine mwira ucio inini rianjia guthie na umuthi uyu ngithie kundu ta University of Michigan kuria laini umuthi uyu ingienda ini thie laini njigwo ini na miaka 5 ugikona ini na thina ni ati wagia thina ucio ndunina mieri 6 utahena irio we koguo ndoito matiga guthaka haya symptoms ya mundu wina murimo wa higo mundu wina murimo wa higo tene tuna erwa ati weko kiara kiaga kuma guo na ugakoragwo mundu ucio ungimwika ECG ngoro yake ndirathi uria yagirire ni iratengera kana ikagia na kindu twitaga atrial fibrillation kana rhythm ingi no ingigakinya hau ni hithiire mundu hau ni hathuku hau na nikio tugaga higo ini thakame sukari iari o mwaka unless otherwise ya specify on digitari o mwaka egacekwo hey oya kauga good morning daktari ndirathuguma mathugumo mahana turungi na ndiraigua ruo muno ngithuguma yahota ukorwo ni murimo wa higo yahota koguo ni agirwo ni guthie thibitari mathugumo mahiana turungi thina uria wiho ni matigakorwo na thakame ingimwa advice thie thibitari na wathie thibitari hendo ikwamba igire irorwo one ni ugucekwo infection na ni ugucoka cekwo thakame no mundu uyu ndingirugamira hau one ni agirwo ni gucekwo higo na higo ni thakame iria tugire etagwo creatinine urea potassium sodium na bicarbonate na akorwo icio ni njega ri ni agirwo no ahurwo scan etagwo KUB ultrasound neno eroraga kidney ikarwa mikiha etagwo ureta na ikarora thungi arorwo kana kiri na kidney stone akiri na uimbo handu ni undu wa concern ya thakame angikorwo hatire thina turona mundu ucio negero ni korwo ringi no kone dehydration na angikorwo daranyua mai higo no nginya riruta wira ona nikiga very forgiving na kiga funny to no nginya kuruta wira onako hatire kindu gya kuruta wira ugwati uria wiho stress ino ni kosa kindu twitaga acute kidney injury neo ni kuga higo neo ni guthuka ona ngicekwo higo yo no ikinya handu ifail no to ni recently ni kaundu ka na ihenya ri yathondekwo ni kwagira ni gucekwo kana hiya kiri na kidney stone kana mahiga ma higo maria tugire ona mathungi ni gucoka agicekwo kana kiri na uimbo na angikoro hena thakame hatire kindu kirekana ni ekagwo test
na test ta ultrasound no ikonya mwitagwo CT kana CAT scan urogram ikionoria higo icio irathie na mbere so he test nyingi gwiko no ni athie thibitari ndakamamiririe the best thing thie thibitari yes. Na ndukamamiririe ni urutire wa kunywa wa njohi na ciuria iria ihaha ni nyingi agukunda ni ingi urori atiri njohi ya whiskey na wine do they work the same ucio ngakoria atiriri ndagitari cokera hau hangi wauga njohi ya whiskey ni ri cukari kindu kiria andu aitu magirwo ni kumenya orua njohi cio na ni ciukite kuhuthirwo muno ni tukindu twitaga percent alcohol percent ya njohi rora icio kiria spirit digo cigweta maritwa na wine alcohol content yayo iguru muno ne kiria twitigagira ni kindu kimwe wona wamenyua ni undu wa alcohol yo iguru iniria kuno nginya ririthia na ni undu wa ini riu gutheria njohi yo damage okorwo ni tuge ringi ta ici cia mihoyo ringi cie 4% na ino ici ngi spirit cie kindu 70% ino yaku iguthuka narua gukira uria wa 4% na ndira advocate njohi ona eriko so icio na nicio njuru number 1 as in ni iguthaga ini narua the rate at which iguthaga ini ni undu wa alcohol content yo gukorwo iguru ni nene muno na by product iria tugire aya ni marutaga na rate imwe nene muno so nacio ni njuru ti njega na mwiri medically ti njega na mwiri na ni ithukagia ini narua na nikiona andu manyuaga njohi icio matinyuaga long term matagite na side effect koguo njohi ti njega o iria leo ni kuri imo ngigwa recommended dose na ke no at the bottom of the njohi tirio na gutire mundu athagirwo ni ndigitari thio kanywe njohi asa mundigitari wako thio kanywe njohi kugeria gacira gatari ni gacira ka waru Kevin aiwa tagio higa abia getiri wasio garuga please niulizie daktari mtoto wa 4 months na akona shida ya kidney na anaambiwa akona protein mob inafaa awache kunyonya ama nifanye nini because maziwa iko na protein one arerwe na thina wa higo na most likely ne kuciarwa ni congenital problem na itiagaga oguo mundu uyu agirirwo ni gukorwo already akiona pediatric nephrologist uguo ni kuga ndigitari uria thomeire horo wa higo cia ciana na mekuo ideally ndangitiga kuoga to ni turenda kumuhe immunity igi ni turenda kumuhe kuikara tukimuheaga immunity kire ngiuria muciari one mwana uyu nionete nephrologist ndagitari wa higo noko nionete ri higo ciake ira function na rate iriku tondu iria tugire glomerular filtration speed iria higo irathi na mbere ona kana ni makoragwo na rate ya tonnage adjusted so ni mathugumo aronekaniria arerwo ni protein mwana uyu ri ni ahuritwo mbica ya higo icio irorwo kana hihi ciina thina but ningi ugadaгаtige kuongithio no atige kuona ndigitari ungitiga pediatric nephrologist ungithie Kenyatta mekuo Hi Kimori, does kidney bring high bleeding in women? Kidney yonyene we ndikosaga kura thakame hari atumia kidney problem however risk factors iria igukinyite kugia thina wa kidney ta pressure ni ciongagirira bleeding tondu mutumia akigia kahinda gake ka mweri ni mikine thakame ni mikihera rutwo angikorwo pressure iguru mutumia ucio ni ableedaga muno what I would do gukiria mind cia mutumia to ni guceka kidney function yake na kidney function yake yakorwo ina thina then no icorrectwo but ingiuria ciakinyire thina niki tondu ko ni pressure guithia pressure kindu kiria kirehaga thina wa ku bleed hari mutumia hari muthuri ni ini rina thina ini ni riri coagulation factors na nikio mundu othe wina thina wa ini platelets ciake ni ithiaga thi vitamin K ciake ni iguthie thi na mundu uyu angitemwa bleedaga like a horse ini ni rituma mundu a bleed na kahinda gake ka mweri no a bleed muno
than higo kiria kirarehe thina wa higo ta blood pressure icio nicio irehaga thina na mundu ucio no akorwo akibleed to pressure iguru mundu ni akubleed ona angetemo no alidi haria hakuiba maguru na kauga hi Mike, ask daktari, my mom akona pressure na sometimes akimeza dawa huwa anaamka miguu yake ikiwa imefura. What's the problem? Ena blood pressure kiregia bade murio 1 blood pressure ni controlled, number 2 higo ciake hiana atia to tugire icekona gutie mundu agiru ni guthondekwo pressure ataseketwo higo, ataseketwo cholesterol, ataseketwo sukari, ataseketwo thakame yake. Number 3 ni kuri dawa mithembe imwe ibagia maguru na dawa ici mundu agirwo ni gutiga ataritie na ndagitari wake, na kiringi mwira thie wone ndagitari air this concern na ndagitari ni agucenjia dawa icio. Andu ayo na mangikorwo ti dawa ici irarehe ni tumaheaga dawa cia guteithia makorwo makiruta mai kidogo kidogo niguo matikae kuiba to tugire especially pressure no iguthe higo na no itume mundu aibe maguru na ni tucokaga tugaceka kindu gitagwo echocardiogram. Mam ndagakorwo pressure oyo erauma ngoro-ini ri ni thukagia ngoro, so ahota ko rigi ara develop condition twita congestive heart failure haria ngoro iraremwo ni kuruta thakame uria yagirire. So the key thing one ndagitari ma review dawa asekwo higo asekwo ngoro ECG na echocardiogram then aje no tuhote kumuhe to ni kuri indo ingi ingituma maguru maibe to higo no tumere ingi ni undu wa mai mari aranyua no akorwo na infection no akorwo na blood clot na ni kuri andu makoragwo na idiopathic lymphadenopathy uguo ni kuga maguru maibaga na hatire gitumi. Haya Johi adado ni maraigua kia muno daktari, mixing spirits with soda, what's the effect? Osio gakauga woi ona muratina tonyita muratina tonyite njohi na soda ciere ni ciahianana ni sukari. So wanjwa njohi na soda soda wahe sukari number 1 na cumbi. Ugigogo wanjwa muratina wothe uthondekagwo ki fermentation sukari no nginya ukorwo ho niguo convert to alcohol. Thina uri cigirire haga ni kindu kimwe 1 inire hagirwa uria tugire mbere. Number 2 fatty liver, alcoholic fatty liver ni abatira ni kwambatira higo ici ni cianjia guthia ini ni rianjia kuiga sukari muingi tondu wa carbohydrates iria ci njohi-ini no. Na thina ucio long term ni sukari, ni pressure, ni cholesterol na thina wa ngoro na thina wa stroke. So issues ni effect hiyo ni koragwo na ndega mundu ndagatukanie kana ki no ni sukari urongerera na sukari ucio niguo ria tugire guthini-ini utuike maguta. I got sick sometimes back in 2010. Nilikuwa natoa mkojo ukiwa na damu. Testis moja ikavimba alafu ikashrink to an extent it disappeared. In fact nowadays huwa sisikii. Sina shida yoyote kutoka 2010 but niko na testis moja. Kuna shida hapo? Niliona daktari back then ilipovimba nikapewa dawa after testis ikashrink. Ari na mathina meri no makoma nyitanite na makoma different. 1 thakame mathugumo-ini. Thakame mathugumo-ini no yuke 1 ni infection. Thakame no yuke ni do kidney stone, no yuke ni do cancer, no yuke ni do wa wibo tairia twitaga regional na ka infection gaka ga cause kidu twita post glomerular nephritis. So ta regi ciana ta ngai kana kahoma na indo ta icio no icio itumine nyingi iria ingituma dawa no itume na indo ta icio. So my guess is ni acekirwo mathugumo, ni acekirwo higo, ni acekirwo ultrasound na indo ta icio. No gukorwo infection ino ari nayo ri ni aingirire testis-ini na aigira testis-ini ri akigia kindu twita otitis epididymal otitis uguo ni kuga ni agire infection ikiingira na yaingira igituika na uimbo ucio na wiruo na mundu ringi ni akoragwo nginya akiremwo ni guthuguma wega. Ndagirirwo ni gukwa kirus testis iyo ni undu ucio tondu ingithondekwo to ni onire ndigitari no kuhone honaga hawa yashrinkire na nginya yake githira. My concern ni ati
thakame no yoneka no ko yari viral murimu retagwo mungai kana mumps ni notorious kugutha testis na kaingi guthaga ya left for a reason to toy kana rigi ari na kindu giki twitaga torsion testis yo gitwist igithira esa wangikorwo testis ino igi ni iraruta wira esa wangikorwo ni ekirwo test na akionekana ndari na cancer ndari na mahiga na ndari na thina ungi na ni eko function normal na testis yewe emwe yake. However, ni agirwo ni gukorwo ekitwo thara evaluation na andu aitu mathuguma wangikarehe thina mundu angigathuguma maingi mundu angikajia kuona thakame ona ndigitari the earlier the better to thina uyu ricoka higo-ini. A good example ni athuri especially me ukinya miaka 55 na hau uguo ukaigwa muthuri arakwira ni ndikomaga ni guthuguma thugumaga kamonyere kanini ni ndithugumagira ndarikia ona no ndithugumira itakinyete haria ni ngihagira thina ucio wona pressure oraigwa ya baki higo-ini higo igi ya kindu gitagwo blood outlet obstruction neuropathy icoka higo-ini ikaringa higo na nikio wona mundu aguthiete sawa aigira thibitari aguthwo katheta o tutiikiraga niki twikiraga ni undu wa higo tondu ni kugwa na mundu ucio no akinya handu anidi dialysis tugaikiria uyo arauga if one is in stage 5 of her kidney ailment how long can she survive on dialysis? Ena kiuria kia muno na arauga atiriri tugire higo ni ile stages 5 ni area njuru na ni kuga speed area higo iratheria ni less than 15% neno niyo tene yetagwo end stage renal disease kana kuga higo neta yakinya mundu aingira dialysis angikorwo risk factors ciake iria cia mukinyirie hau ta pressure ta sukari kana kiria kingi kiarehe longevity no ikare. However, angikorwo risk factors iria cia mukinyirie hau iti controlletwo nicio pressure nicio kindu gigwitwo sukari na indo ta icio nkio wonaga nephrologist na magika dialysis ni maroraga pressure longevity yake kana uria guikara no ithie below 5 years kana even below 2 years no ni kuri andu mekitwo dialysis miaka mingi muno na gitumi kiria kiratuma wikwo dialysis miaka mingi muno ni kindu kimwe ona mundu uyu akinya hau ndatigire kunywa dawa cia sukari ndatigire kunywa dawa cia pressure kire na kenchu uturo wake ni aguithia diet yake ni ekoria gwikoria ni agukontrolia ritwo na irio iria araria ni safe hari hari higo kana byproduct iria higo ararutagira wira so no aikare miaka mingi depending no reikarite. Okay. It's all dependent. Ko no kwimenya ono githia dialysis. No kwimenya wega. Mai aria na ndigitari waku ndukanywe maingi cumbi abotigane naguo na wanyu uri okaria kanini na indo ici processed atige okorwo ni protein agoithie irio ci high in potassium na phosphorus iria tugire ta nyanya na ndu agoithie na mundu ucio no athi haraihu muno. Okay. Katwikirie ahekiuria dona tuicoka no tukiuria hi doctor, I have missed my periods for 2 months now. What could be my problem? I am a virgin, akandika in quotes. Kutoka Nyeri, 13 years old. 13 years, okay. Tukwaliria na nyingi hari ungi urauga my mom akona pressure, my mom akona pressure and anasema anaumwa kila mahali. Akauga jokeria tu hi Mike, my mom akona diabetes na pressure na last week aliambiwa kidney yake iko chini ya 1.5. I don't know 1.5k. Hiyo ndio inamaanisha nini gwisia ona kenokiuria kiu areiuria tabarira yake muri ungigwa maundu maya kundu kungitiga haha thiini wa tabarira yake muri ni ceceni ya Inooro TV reke tuikirie. Dagitari ciuria ni nyingi muno na to ciuria ciothe related na kidney na irita related na kidney. My mom akona diabetes na pressure na last week aliambiwa kidney take or something iko chini ya 1.5. Diamenyo ni kuga tektodo na karauga hiyo ndio inamaanisha nini? Agwiciria kiria rerirwo ri idea ri no ga creatinine na ne ogwiciria kugeragia go type creatinine yake so creatinine thakame ria tugire
muscles ni waste product ya muscles wona ciathondekwo igithukagio iyo yoketheragio ni higo na especially mundu wina thina wa higo iyo ni ambatagira kundu kuingi nomo yukaga kindu 0.7 to about 1.2 agikorwo yake rathi 1.5 ni kuga ni aragia na renal insufficiency noguo ni kuga higo icio itiratheria uria ciagirwo ni gukorwo igitheria especially hari byproduct ino kire ingimuria ni kindu kimwe number 1 to higo to creatinine yareke na ndo ito mike na makona thina thakame no wacekwo rabu icio wacekwo kuwa copy na uyu ni good example ya murwaru uyu ena sukari na ena pressure higo ciake ni twerwo cie haha riria gekwengiri tuga compare na ki so always ask request thibitari yo imuhe copy ya indo icio na ona ya muhe copy ya indo icio agithie ndagitari ria angekuona ri agikwo thakame ni ga compare na ni agirwo ni gucekwo acekwo potassium acekwo GFR ria tugire acekwo urea na acoke acekwo sodium na mundu no acekwo rege scan ultrasound na ultrasound tugiceka could there other problem ige kana hihi ni kiria twitaga medical renal disease ni mirimu ino rarehe thina so ni ekwenda gucekwo indo icio ciothe na ni ekwenda guteithika if ciothe ni aratuhe but I do think iyo irauga ni arajia kugia kindu gitagwo renal insufficiency kana kuga murimu wake ni urajia kuhutia higo they could need dialysis na the way to control uria tugire dawa ya higo ni pressure wegoithio sukari ucio goithio na higo ni go stabilize hau na depending na level area rekete damage ya hota even co improve 1.5 agikone creatinine to dagitwira niki no tugiona 1.5 then it is most likely higo icio githondeka ni gocoka raini agicoka pressure na sukari katuta ithia kaire tukaria ka 13 years karauga she's a virgin of course no akauga for the last 2 months don't the periods yake he kindu twitaga menac ni kuga age ria mundu ajirie kugia na kahinda gake ka mweri muiritu na especially mundu ajia kuma hau agitara miaka 3 go there about hormones itikoragwo inyitete raini the same idea mundu agithie menopause kaundu kau ni konekanaga to hormones ni gucenjia agikorwo turure ni virgin ndagirirwo ni gukorwo akinaina the first period ciake ciajia ni thiaga ikaga igoka nditu ikaga to hormones ciake itirira get into the swing ya gucenjagia every so often kire ingimwira agikorwo ni iramugia na agikorwo concern no one ndigitari kaire tugaka kiria gekwamba initially ku need ni especially uhoro wa scan no ekwo kindu to pelvic ultrasound tuone ovary cikarite atia uterus cikarite atia ni unless dari na mathina maingi anatomy yake ni njega de kunidi gwikwo extensive hormonal profile no advise uhoro wa irio tondu irio ici ciana citu iraria ciena maguta maingi cie processed irio icio ni iratuma hormones icenjie tondu immunity thondekagwo na protein hormones ithondekagwo na maguta maya mangiingiha irio ici process ni affectaga igakos kindu twitaga hormonal imbalance so ni athie thibitari acekwo na reassurance especially hari 13 year old ni njega na ake advice the sexual health tondu mwana uyu agirwo ni kumenya ena kahinda gake ka mweri no ohenda na ni agirwo ni ku advice uria agirirwo na koda ina ruo amonitwo na especially nyina akorwo in the picture but I don't see tika undu kanene ndakamake as long as she is a virgin niko na mtoto ako na shida ya kidney what can I do usioge hi my mom was diagnosed with CKD stage 5 yo ni tugire chronic kidney disease area ESR kiria GFR yake less than 15%. Please, what foods can she eat? Low in potassium, she has diabetes and pressure too. Mwana ri kiria kiambere kiuma kia mwana wina kidney problem. Kidney problem can be anything. One, kiria bade murie no miaka igana ekitwo test iriko na aronwo no ciana ici mwana na njia guthugia thina wa higo ni atige kuonwo ni ndigitari o wothe ni athia kone nephrologist no ne pediatric nephrologist na mekuo bururi uyu mekuo no athie haha Kenyatta ni ekomona kiuria gia keri hari mam
nĩ agĩrĩ na cukari, nĩ arĩ na pressure, nĩ arĩ na thĩna ũyũ wĩtagwo CKD, chronic kidney disease stage 5, kuga rĩngĩ nĩ manjĩtie kũ-discuss na ndagĩtarĩ wake ũhoro wa dialysis ona kodekĩte raini ciĩkĩrwo na kila kitu imachuage ahead of time, kana rĩngĩ transplant yario. Kĩrĩa ingĩra mũndũ nĩ ũndũ ũmwe, one, nione nutritionist, dietitian, andũ arĩa mathomeirio ũhoro wa irio. Nĩ irio iria tugire, protein inyihio, cumbĩ ũnyihio, fluid intake inyihio, kĩndũ gĩgwĩtwo potassium na phosphorus inyihio. Ici ciothe rĩ, on top of that, advice ũhoro wa pressure na advice ũhoro wa cukari. Nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ na acoke on heo mũndũ wĩtagwo dietitian. The reason is, no tũmwĩre ici, but on a dietitian kana nutritionist maikaraga thĩ makarĩrĩria irio icio ciothe na maitũ akandĩkĩrwo, tondũ wona andĩkĩrwo either we kana ũrĩa ũramũtĩkĩra kĩa ainũka na list ĩyo na irio iria ekũheo rĩ ikaminimizwo. Na tikuga tũraiga andũ a matingĩrĩa, no, everything goes down nĩguo to protect higo icio itiga gũkorwo ikĩgiwo, tondũ na stage 5 mic no iraruta wĩra. Na the best thing no gĩkaria na ndagĩtarĩ higo makwĩraga, we want to move as far as we can tutegwĩka dialysis. So angĩkorwo kũrora irio ici go control pressure ona go control kĩrĩa ona stage 5 nĩ kũmũgucia mwaka tutecirĩtie dialysis rĩ, let's do it. So nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo advisetwo na onage nephrologist kana ndagĩtarĩ wa cukari kana wa pressure, no dietitian akoragwo mbica-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũ advice, nĩ ũndũ higo icio itikagĩa na stress yona ĩrĩkũ ĩngĩ. Okay. He mũndũ ũroria, please cokera rĩngĩ makinya macio ma dialysis. Hello, I'm Mike, I'm Ann, my dad and also a kidney via dialysis. Can the doctor emphasize more on that? I have just tuned in. Ũyũ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, good morning, Vava arathiĩ dialysis every Wednesday. Ĩra ndagĩtarĩ acokere tu I think nĩ arerorera na ngwĩciria nĩ arakĩmaka tondũ rĩu arathiĩ dialysis every Wednesday. Dialysis rĩrĩa werwo rĩu we wa dialysis nĩ kwandĩkĩrwo gĩkuũ ĩka nĩ kĩoho ka nĩ kĩĩ gĩkĩ? Kĩũria kĩega, twambe tũcoke thutha tugire na andũ aitũ nĩkĩo ndĩraiga nĩ icekwo, mũndũ andũ aitũ nĩ matige gwetagĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico macekwo tene. Higo tũmĩthimaga na kĩndũ gĩtagwo the GFR, the glomerular filtration rate. Nĩyo nĩ speed ĩrĩa higo cia iratheria thakame, no mone above 90. Aikorwo wamĩikĩria quota ya thakame ĩrĩa yahũrwo by 90% ĩyo ĩrakorwo ĩthiĩte rĩ, then ĩyo nĩ njega. Stage 1 nĩ ĩrĩa ya kuma 90 yũke kĩndũ 69%. Nĩyo nĩ njega, mũndũ ũcio ndarĩ ndariri, kĩndũ kĩrĩa kĩrarehe ta pressure, cukari gĩthondekwo ako sawa, ona no acoke harĩa harĩ normal. Stage 3 nĩ wa andũ aingĩ madiagonizagĩrwo stage 3. Na stage 3 nĩ ĩrĩa tugire ngoro yake ĩranjia kuma 69 to about 50 to about 30. 69 to 30 hau niho ngoro ĩyo ĩkoragwo higo icio ikoragwo igĩthakĩra, matirĩ ndariri na 90% magũagĩra hau aingĩ arĩa maragĩa thĩna wa higo na kũdiagonizerwo hau. Harĩa anjagia kũgĩa ndariri nĩ ĩno ya kuma 30 to 15. Hau mũndũ ũcio nĩ anjagia kũremwo nĩ kũhuhia, kũnogerera, ũkona nĩ araimba magũrũ na tũmaũndũ ta tũu. Thakame yake ndĩrathiĩ, nĩ ĩranjia kũgwa na ndĩramenyeka gĩtũmi, tondũ nĩ tugire higo nĩ ĩthakaga role harĩ kũ-maintain thakame na hormone ĩtagwo erythropoietin. Wona yanjia gũkinya 15%, higo ĩyo ndĩratherio ũrĩa kwagĩrĩire. Ti dialysis, no nĩ agĩrĩirwo nĩ kwario, na yanjia kwario rĩ, akĩrwo kĩrĩa portal center iria harĩa dialysis ingĩendwo gwĩka. Ĩyo nĩ ara kuma 30 gũthiĩ mbirũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ anjagia kwaria haha nĩ tũkũrora. However, dialysis ti mũico wa thĩ na ti gĩkuũ, ti deathbed, koguo andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya ũguo. Angĩkorwo nĩ ararũmĩrĩra, na dialysis nĩ mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo peritoneum ĩrĩa ĩkĩragwo maĩ nda thakame tondũ ĩgaikara ĩgĩcungagwo, no nyingĩ iria ciĩkagwo nĩ cia IV access, IV fistula, tondũ nĩ directly ũroya thakame ũgatheria ũkamĩcokia. Nayo nĩyo andũ aingĩ mekagwo.
no ikwo fully rĩngĩ ekwo ta thikũ ithatũ wiki na kana ekwo thikũ igĩrĩ kũringana na ũrĩa higo ciake iraruta tondũ dialysis nĩ higo ĩno ĩtigĩtie ka function gake ĩrateithĩrĩrio na yake ndaigua tarĩ thikũ ĩmwe tu wiki Wednesday wewe aroga arathi Wednesday koguo yahota gũkorwo nĩ transitional nĩ higo ĩrateithĩrĩrio kana hihi nĩ ekũrorwo ararorwo kana we need tondũ symptoms ciake nĩ ithũkire tio mũico na especially at that point transplant no yarĩrĩrio na ngwĩciria no korwo ndagĩtarĩ wake nĩ marĩrĩirie harĩa memba ũmwe wa family ĩyo anybody ũrĩa maramachu wega agĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩria kũmũhe higo na andũ acio nĩ marivaga nomo aheo higo no ndawa arĩnyuaga every day na aranyua ndawa icio nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũra-recognize hena kĩndũ na nĩ immunosuppressant koguo mũndũ ũcio no arive wrong na kĩndũ kĩmwe Mike twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩta mandagĩtarĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya one mũndũ wothe wĩna mũrimũ chronic ĩkorwo nĩ cukari ĩkorwo nĩ pressure ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo HIV indo ici andũ aya nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo depression of chronic disease no nginya ya addresswo tondũ mũndũ ũyũ agĩa depression ona egũthuaga wega nyamũ ĩyo nĩ prognosis nĩ thũkaga mũno koguo ingĩra mũirĩtu ũyũ ona akorwo dad nĩ areka wega nĩ one either counselor kana one ndagĩtarĩ kũmũteithĩrĩria kũdeal tondũ already dad nĩ depressed nĩ mĩrimũ koguo nĩ areciria ũhoro wa mũrimũ ũyũ na arona gĩkuo rũcinĩ nĩ ngathiĩ dialysis koguo ũhoro ũgakorwo ũkĩmũthĩnia ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩmũthĩnia ndarona mũico wa reri na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenya dialysis ũmenye mũndũ ũcio Wednesday gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ no thibitarĩ erwo thikũ igĩrĩ kana ithatũ ndarĩ kũndũ angĩthiĩ no thibitarĩ kĩndũ kĩu nĩ kamadepressaga mũno na kĩrĩa gĩtũmaga ona onendo itũ magĩa cukari magĩa pressure na matira pay attention nayo depression so andũ acio nĩ marorwo depression of chronic disease na ũgĩkona mũndũ anjia gũtuĩka non-compliant nĩ aranyuaga ndawa all of a sudden nĩ atiga nĩ depression ĩno yũkaga na ũngĩmũ advice na ikĩo raini njega ya gũcokio meciria na kũhorerio andũ acio they do very well Okay, I'm 57 years. Every time I sleep, even if it's 1 hour, when I wake up, I have to urinate. Is there a problem? Ucio ginakia kauga, I'm 30 years old, nethugumaga muno. Igenyua cai, na mathugumo mahana mai. nĩ thĩna tondũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthuguma mũno especially mũndũ wa below 50 no age gũkĩra ũtukũ angĩkorwo mũndũ wa 55 so nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ athugume mũno kĩahota gũkorwo one nĩ ara fluid overload na nĩkĩo raigua mũndũ akiuga rĩngĩ mathugumo makorwo me clear two ahota gũkorwo na infection 3 ahota gũkorwo na cukari kana for some reason ndaronoria na so thũngĩakerekera hanini agathiĩ agaita na itũmi nyingĩ no ikorwo 55 year old wĩna thĩna wa gũkĩraga every hour agĩrĩirwo nĩ gũkorwo netwo thibitarĩ mũndũ ũyũ angĩũka rĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kĩndũ kĩmwe one twambaga tũgaceka pressure na tũgaceka cukari tũgaceka higo na mathugumo na mũndũ ũyũ agacoka acekwo kana na infection angĩkorwo tũtirĩ kĩndũ tũrona nĩ ekagwo ultrasound ĩtagwo KUB kidney ureter and bladder ultrasound neno kĩrĩa ĩkaga twĩraga nĩ aronoria thũngĩ no rĩ nĩ aronoria the risk mũndũ yana maũndũ merĩ one angĩkorwo ndarakoma nĩ ekũgĩa stress na nĩ ekũgĩa cukari na nĩ ekũgĩa pressure two angĩkorwo ndaronoria pressure ĩyo nĩ ĩkũgũtha higo-inĩ so nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo mũndũ wa 30 years gũkĩraga maingĩ kĩrĩa ingĩciria nĩ infection mũno kana mostly mũndũ ũcio acekwo cukari nĩ acekwo cukari tondũ cukari nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga higher osmolarity hyperosmolarity ya cukari nĩ ũrĩ na so cukari waingĩha mwĩrĩ nĩ ũsensaga nĩ danger na cukari to mwĩrĩ nĩ mũgĩ cukari ũyũ ũragĩra thigino kũhuhia kĩoro na mathugumo ũgĩkĩra mathugumo-inĩ rĩ ũgucagia maĩ na wagucia maĩ mũndũ ũyũ athugumaga maingĩ na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga niĩ ndagĩa cukari ndathugumaga ngĩrwo ndĩna cukari tondũ cukari ũcio ũragucia maĩ mũndũ ũyũ agatuĩka dehydrated nake atuĩka dehydrated
arero anywe mai akanywa mai negethiorore nita kanyau karatengeria mutingo we wako become a vicious cycle so ni agiriro ni gukorwo akiona ndagitari he pattern drona ndagitari ya ciana nyinyi ni kurikana tumire o haria mwana wa mieri ina kuratuika ena murimo wa kidneys tuoka nyingi kana kage ha he my newborn was found to have kidney stones. The pediatrician advised on giving water as I breastfeed him. After scans and blood work, it showed to have completely cleared. I later followed it up when the kid turned around 2 with the nuclear imaging, which showed no signs of damage. How common is this problem for newborn kids, and what does this mean for kids' kidney health? He's now a teen. Thanks. Condition hiyo ni very rare. Na mwana wa guciarwo na kidney stone. You know, Mike, nature kana ngai ni kiuru ko gekirito. No aciama nyingi. No aciama, that's the best word ko thera. Ngai no aciama nyingi. Ideally ni very rare. Ona gwĩcia no ngarĩngĩ 1 in a million or something like that. You know, or more. Tondũ ndũcionaga mahiga kaingĩ ũmonaga harĩ andũ anene. Ona teenager ti kaingĩ ũkona ciĩna kidney stone. To icio tũrauga ĩcokaga no mũneka function. Na thĩna ũcio ona ini rĩngĩheo njohi na rĩtithũkĩte tigwo recovers very well unless you kinye stage ho rĩu ya kũrehe thĩna wa ini. So angĩkorwo nĩ teenager nĩ arathiĩ wega nĩ okay. It's a very, very, very rare. Actually, they meet na pediatrician, my friend, they moria. Need I really ask, you know, because it's a very rare condition. Kevin Aroga no nginya tuhinge. Oh. Hecurite da ingikiona die da gwitiga. One, uyu arauga atiriri. Daktari nitasaidikaje niwache pombe? Ucio akauga good morning. Doctor, please advise me about miraa and muguka. Netwaje wa thutha miraa na muguka ikoragwo ci stimulants. Ni kihe kindu igira andu aitu tongitirio na tonginya mundu arie. So angikorwo hena thina wa especially gukorwo mundu yana thina wa ni araria indo icio ni turanaga eta problem. Stimulant ino negiragia andu aya maria na ikionaga andu aingi maria miraa ni ahinju tondu matiraria tondu wona agikara gitanukaga arahenia mwiri ni kuri araria na andu aya ni makome malnourished to matirahota kuria minerals andu aya matikomaga so productivity yawe thiaga thi number 3 due processing ya nyamu icio ri thiaga so my worry na njiraga you know I hope processing ya cio na dikuga ke akone process agwo sawa. But ihutire uneguo riagire I hope dihutagirwo pesticide. Todo in future you may see arise magego mathuke, cancer ya kanua na cancer ya mumero. Ni pesticide icio no diuria process ago. Aya, you know, so icio ni indo mundu agirirwo na no atige na you know if addressed the right way. But ni amenyerere. Number 2, johi. Johi mundu no ahote gutiga. Na johi itigagwo in this one one digitari ideally tutiroraga njohi turoraga mundu uyu ri niki giatumire ajie kunywa njohi andu aingi urona Mike makenywa njohi guku mena mirimo ya meciria na mirimo ino ya meciria diga as long as underlying oigua mundu ya stress ni aranyuire na ni acokereire njohi ndakahona so turoraga underlying cause na tukamuteithia kuma njohi ni fani to njohi agitigo rimwe andu aya matiduaga wega. So when you look at mundu nywete njohi na ni arenda gutiga, 1 no nginya mu address the mental health, 2 no nginya muteithiririe gukoma to matiga njohi matikomaga. Number 3 you know no nginya uhote kumuteithiriria ndakage na gathitima. Andu aya ni makorwo na thiamine ni koragwo ithi vitamin B tondu ma absorption iria tugire to mwiri ndura absorb kindu kingi tiga njohi ni koragwo ciethe koguo no nginya ateithiririo yo na number 4 no nginya tukamu advice na kwa counseling atige company iria arari nayo. The bigger part ya gutiga njohi ni andu aria araceraga nao ambe athiane ta mathengerera na treatment ya njohi addiction to ni addiction ikoragwo i twofold. 1 ni iria twitaga outpatient
na outpatient ciendaga very close follow up na mundu uyu uranidia outpatient akorwo na very good support ni iria mundu arikwaga rehab nicio citagwo inpatient na ici ni ringi mundu ni agwifirite outpatient mucii ndari na support na mundu uyu ringi ona mucii ni ararema igukorwa gikworia na ona thie no ekwenda tondu ni kuri na ndo ni maribondaga magacoka njohi-ini so uteithio wikuo na andu itu tukimathondeka tukarora niki giatumire makinye hau gitumiria nyonete nyingi Mike ratumagwo ni andu makigia addiction ni thina micii ni ringi mundu ni abuse rwe munini na I would like a cross sectional study ko ya evaluate boarding school ici turatwara ciana boarding school ici roro to ni ndirona pattern waria na mundu ukaigua ukaigua ka pattern karathie andu aya turatigira ciana so we have to really be careful. Asanti. Lero tukinyerie hau ngatho nyingi muno asante sana Mike ni ngwiciria ni twaririe muno cia njohi cia mira ni tukaturanie ina vagi absolutely vagire ona kwaja he study rekiro San Diego na San Diego ni funny enough ware he horo wa njohi Mike ugithia America ni kuri kindu gitagwo medical marijuana na ne city imwe citikiritie ngania no endie bangi to ni rateithia although initially andu aria mena ruo nio na cancer na terminal illness nio mekire atia ne ki abuse study raimire San Diego ironanirie andu aya maranyua bangi ni maragia kindu gitagwo premature atherosclerosis uguo ni kuga manyua bangi no irathie kaigira mikihe no ikarehe inflammation ugakora mundu wa miaka 30 ni agia heart attack mundu wa miaka 30 ni agia thina wa higo ni agia thina wa pressure ni agia naki na actually I think they are really working na data mame publish and you be surprised fagio na otijega na kiria kirehaga nyamu icio one gutire mundu ga kuhenia no nyandike mundu nyua bangi ukiuga mundu uranyua bangi arimaga mugunda no aigua riu no we mundu ucio mwandika ni ndangitikira so the problem becomes adu amationaga wira adu aya magi addiction brain ni renda no maiye igiaga number 2 ko memeci ni mastrain na bangi ta drug iria ni impayaga decision making ya mundu so imathara maingi muno nayo ni tukumiariria tukamĩarĩrĩria hena ona heyo iretwo medical marijuana hegi drug iretwo hemp no tukamĩarĩrĩria na kwaja turore niko ciepuywa kana cikara andu amwe mena mirimu ya cancer makihũthĩra hemp nitukurania ni atia uyu uko ohana ngatho nyingi muno ndagitari asante sana ni ndituko twina hwaini kuria 98.9 Inoro FM no tuguthi na mbere na ukiariria maya na magi maige tukinyerie hau mutidie thayo mugironi magukumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware mwe nginya studio A kuria wangeci nake atwetereire muno ngeci ni drona we standby wina mariko tuhaririirie kuma matura-ini ngatho cia mwanya Mike na hau wagweta ha marijuana mau kana fagio ya guthondeka arwaru hau niho ndingienda ndagitari akinyirie muno nigetha tukikorwo tukimenya kana hihi he uteithio koragwo he bangi kana gutire uteithio umaga na bangi no twina maingi tukuhariirie muthenya wa umuthi na gwa ithaa riri tuthie county ya Nyeri kuria ithimi cia ica ikuhe cia murimu wa covid cironania kwambatira na gikiro kia iguru kana kinene arwaru eru county neyo ya Nyeri undu uria utumite thirikari ya county no yuga ni kurora mawatho maria agathikite na hau gabere weru na ni wega tukorwo tukiaraniria na mwandiki witu wa mohoro kuma county ya Nyeri Martin Munene uria ukinyete ku Nyeri Martin ugikorwo ni uratwamukira na njira yegwete hihi ni maundu mariko thirikari yo irauga megie mogaruku ya irio kana mikawa mathimo ringi corona ma guthimo mahingirwo wira hapana Martin ugikorwo ni uratwigwa drona Martin daratuigwa na hau ni kuga tume Nyeri tuthie Tanzania kuria gukorwo ngimutiga na bica cia
andũ a Tanzania magithĩ na mbere gũcakaya ũrĩa ũrarĩ president wao John Pombe Joseph Magufuli ũrĩa wakuire kiumia gĩthiru na agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ kũu mũciĩ wa Chato. Kutige na mbica icio. Naomba na meza kuu kwa mujibu wa utaratibu ulivyowekwa tuungane naye Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa rais wa pili wa Zanzibar. Na mtazamaji wa UTV pamoja na msikilizaji wa UFM popote pale ambapo natufuatilia, tukio la kuaga mwili wa hayati Dr. Magufuli rasmi limeanza katika viwanja hivi vya Magufuli hapa katika mji wa Chato mkoani Geita magharibi mwa Tanzania. Kaanza tayari Mheshimiwa viongozi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Abdullah Suleiman amemaliza tayari kutoa heshima zake Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, na sasa watafuata viongozi wengine kwa utaratibu maalum ambao umetayarishwa, na kisha baada ya hapo mwananchi mmoja baada ya mwingine. Namuona naibu spika wa bunge la Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson na yeye akitoa heshima zake za mwisho kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na tukijikumbushia yaliyozungumzwa na makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Ameendelea kutoa wosia ama ushauri kwa Watanzania wote katika kipindi hiki kigumu cha msiba wa aliyekuwa rais Dr. John Pombe Magufuli, kwamba kwa sasa na tuendelee kuendeleza sera za kuchapa kazi, kupiga vita ubadhilifu na kuweka mbele maslahi ya taifa letu katika shughuli zetu zote tutakazozifanya, kwamba jambo zuri la kufanya katika kumwenzi marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli ni kuyazingatia yale mema ambayo tumejifunza katika uongozi wake na kuendeleza yale mazuri ambayo yataliweka taifa letu kwenye nafasi nzuri zaidi. Wakati huo brass band na wakiwa kwa taratibu wanaendelea kupiga ala hiyo maalum ambayo inaashiria kufanyika kwa zoezi hili kubwa la kuaga mwili wa hayati Dr. Magufuli. Na kama ambavyo umesikia katika mazungumzo ambayo umeyasema Halima, ya makamu mwenyekiti wa tume ya mazishi kitaifa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambaye katika mazungumzo yake inaturejesha tena katika andiko kubwa la simanzi la waziri mkuu wa zamani wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambaye alikuwa waziri mkuu wa Kenya katika kipindi cha mwaka 2008 mpaka 2013, na sasa kabakia tu kufanya shughuli za siasa pamoja na shughuli zake nyingine za kibiashara. Utaona moja ya mambo makubwa ambayo hajasimamia hayati Dr. Magufuli, na moja ya mihimili mikubwa sana katika uswahiba wao ama katika ule upacha wao. Mutigaire John Magufuli agathikwo rũciũ kũu itura rĩa Chato, na tugicoka gũkũ bũrũri-inĩ ithimi cia ica ikuhĩ cia mũrimũ wa COVID-19 ironania kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene kia arwaru eru kaunti-inĩ ĩyo ya Nyeri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya kaunti ĩyo yuge nĩ kũrora werũ mawatho marĩa yagathĩkĩte na hau gabere, ũndũ ũmwe na kuongerera mangĩ. Nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ĩyo ya Nyeri, Martin Munene, na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Martin, ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete, hihi nĩ marĩkũ ũngĩtũnehera kuma kaunti ĩyo ya Nyeri? Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Ngeci, na njuge atĩ haha ndũgamĩte bara-inĩ ĩgwĩtwo ya Gakere, na njuge atĩ haha tene ũngĩokire gwakoragwo na andũ aingĩ mũno, no andũ arĩa marutaga wĩra haha mũno endia nĩ makorirwo makĩeheria rĩrĩ ikinya rĩmwe rĩa kũnyihanyihia mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. No ũrĩa tũrona nĩ atĩ ndukũ ici cia hakuhĩ nĩ gũkoretwo na andũ aingĩ arwaru mũrimũ wa COVID-19, na ingĩkũhe ngũteithie ngũhe mbica ya ũrĩa gũkũ gũikaire nĩ atĩ
ira ni turerirwo ni ruhonge rwa urigitani goko thiini wa county ya Nyeri ati andu 22 me thibitari-ini makomete na matirahota kuhuhia o mewika no nginya makoro makiheo kindu gwigutwo oxygen na kuma muthenya kuma thikũ kahinda ga thikũ ithatu andu atatu ni makuite kumana na murimu wa COVID-19 thiini wa county ya Nyeri na county ya Nyeri ni yugite kana thirikari ya county ya Nyeri ni yugite ni gukorwo ikirugamia micemanio yothe ya kindu gigwitwo thirikari ya county ya Nyeri no undu umwe uria maugite megukorwo magika ukuhutia muno muingi ni kuga ati mundu wothe ukoragwo akiendia irio mundu wothe ukoragwo akiendia mukawa no nginya akorwo agithimwo no rukiuria kinene ni ati umenya guthimwo ni mbeca andu ni megukorwo makihota guthimwo kana andu matigukorwo makihota guthimwo muingi waria naguo guku kauga wathie matatu-ini ugukora matatu igikuwa o uria ciakuaga tene na gwekorwo kwina maundu maingi marathie na mbere maria maratuma aikari a Nyeri maigua mari ugwatini no thirikari ya county gakiuga ni gukorwo ikigeria gutacukia makinya ma gutigirira ati murimu uyu ni wanyihanyihio igotini na kuone gucenjetie mundu anyitwo atare na mask kana anyitwo mathaa maria matagirire ma curfew thiini wa county ya Nyeri kumaira turona magikorwo makihurwo faini ya ciringi 10,000 noguo ungiringithania na uria mahuragwo faini tene ukona ni mbeca ciongereirwo na maundu maya mothe mareko gwitigirira ati muingi wa Nyeri no akorwo ukirumirira mawatho na no akorwo ukirumirira mawatho nigetha murimu wa COVID-19 uria ukite nororo muingi muno thiini wa county ya Nyeri no wanyihanyiha gaucokeria studio kuma county ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Gatho cia mwanya Martin Munene ucio ni reporter witu kuma Nyeri na ngehoka andu othe ni meguthii na mbere kwimenyerera nigetha twigitire kumana na murimu wa COVID-19 na gukinyegera hau mwere ngona ni wega twambe tuthii na mbere na maria marathie na mbere guku bururi-ini tuwethere kana tukumathire maingi no ciehanda thaa 7 tugucemania mitambo-ini thiini wa mohoro ma Inoro miaraho ritwa riakwa na Wangeci Muriuki ngakuhoya wikare mitambo-ini ya Inoro TV.